mwanya mwiroreri witu wa gukwa Mumbis TV orohamwe na Gikeno TV tugacoke ngatho muno ni nyu muturoragira we ukoragwo subscribete ni tugaga ni ngatho muno na ngoririkanagia ati turakora omuthenya omuthenya kugu hindira wona video shito make sure ni ura subscribe na oho ni uratutigira comment yako ku comment section umothe muruno wako akiri kure mwena wa kamera no ne uikoro onake gitwariria na otogora kiona mwiroreri witu tukiri na miri wa hese dungu na turari na akira na muthenya wa umuthi atwira ndirenda mundu are okuria ndanjiririe kana kuria daumire kwe bishop wa Rukemi no berenene rekenya benegre bishop ape atugeithie bishop ni dake na mundu kadi sana muri ithi wa ngondu ciake etungiuka era gwatero ane nguega ma ne mwa ne tuoka na jitagwo mutukateri George wa Shira Rukemi na ni ndakugeithia mwiroreri o hau uri otoguo mwari wa ithe witu auga ikaguo uhoro ndukareke ukugunio we wiki na kioguni andu aingi ni tondu ni mundu umwe tu wa ciaru atuma uhonokio uke witagwo Jesu na no mundu umwe tu watumira andu mathii ukomboini witagwo Jusufu aigwira uyu ni hecia nyina umwe na ni mundu umwe tu watumanine be andu mahonoke witagwo Jona iya na no umwe tu wahinga iguru riaga mbura onawe uri umwe ri no uguni andu aingi karibu chitagwo bishop wa Shira wa Rukemi wow nini ngenete muno ni gucemania nawe ndakuiguaga redio-ini na ni ndakena muno ni gukuona in person maundu mothe ni ma ngai na makinyaga hindi yamo yakinya yes thank you Mary ndukiambia geithie roreri okay ni ndamugeithia eroreri aito a Mumbis TV na Gikeno TV tukiri haha ni muiguite ngikorwo ngiheana rugano ngauga uria ndari cukura ndateithirio ni wa Rukemi na andu magatinda makiuria kuu ati wa Rukemi uyu ko tari watulehera muthenya umwe akiaria uyu haha nigetha o kiuria girio giothe ungienda kuuria ri ni ithe ndugugicokerio ndugiikare hau na ndugathie uria mitambo ni kiuria kia mbere ngwanjia na bishop bishop Mary augaga we niwe wamurutire ucokora-ini ndenda wambe wire eroreri niguo ni kananisha wambere niguo na igana kwa igana na nigetha tucemanie na Mary ri nie ndambiriirie kuina tenewe ndagweta miaka ni ukugwa ni ukuremwo ni kunyita no uga ni tene tondu ndakiinaga cia murugarugo ici cia muturire wa guku thi ngicoka ngihonoka ngioha kiremba ngiukiambiriria kuina cia kugoca mwathani no uini wagaruriru magituika ategi andu tondu magutegaga thamakiri matuika ategi andu koguo ngoinaga kuria mwina uria ungi nigetha kiria twekiraga ciringi yake kina ndagetagwo kia jukebox kahihinya uguo kaina rwimbo rwa ukwenda riu ni ndauma kuu ni ndoka ndahonoka no no nyuma muini kundambiriria cia kugathiriria mwathani riu ni ndambiriirie 1994 tukiambiriria kuina na guku barabara na redio uthi ukiinagira andu thoko ngi advance ngai akindathima ngigura macini riu ngakiigaga macini hau thi na macini icio iraigua ri ni honi speaker na bass imwe riu honi speaker ni aguikia kuraihu nayo bass ni ya gwikira hinya haho ri na ngicoka ngitonga tonga ngigia na speaker ingi riu midi na bass aru ngihana mundu wina wina rodisho kirori kia rodisho ndina speaker ithatu riu ndina kirori kia rodisho riu ri ni ndainaga haria nyama marigiti o ruciini o ruciina riria itari nja ya bururi nja ya bururi ri ni kuga ndiri Nairobi bururi wa Nairobi riu ngagithie na thoko gutiri thoko itoi haria iri na muthenya wayo Kenya kundu guothe kwi Mugikuyu koguo ni ndari na ibuku ta riri ndinario ya thoko cia Kiambu no ta guku turi ni cigana cionagwo ri cia Sunday ni iriku cia Juma ni iriku uguo uguo Kenya gutiri handu itagithiururukite riu ri gatwo kihau hahake hamiri riu marigiti ni ndainagira hau o ruciini o ruciini ngakinyia thaa mugwanja ngainuka nake uyu ri ngaci wa mutheca kandu ri nake ni mokaga makanjirorera andu mathiä rä å ndagå thiä tå rå arä o hau rä u hau
thokoine agitarereka ta ngigi koine ni handu hena gikoha atiagaga ngi na kwari mu tendency ya andu twathie handu ainire andu ni moka ni ona umuthi noguo kuhana niko guo mirire ni ndacokaga kubona tondu kiari kiire tukinene hukira cokora ire ingi ni kiki ni ona githariko giki no muraihu riu mundu ire nacio ri arona katari we mugima ni ona ukiana no kagia na githariko Nekiaga cho ogwo igwa gakiari ari o mwari ni tayo ari spokesman wao wa macokora macio mage mamu ari okuria ni macokora ma mamuthurwa mama rigiti ithe muti okire ni ni akirererie mama sako hane ya heta go sitema ekira ritero market na cia ha heta go OTC na cia gara na igi cia komaga bus station ndu ni tayo ari komanda Ndu ma yoko magaiti dahu dare hei dure luwa kiabire kugusha gusherelio goto taidia pasta goto taidia ke keiga hau ogora hau nehortu abenyani dure lewu akiabire lewu gesokura kira kene neke iretu lewu hau nehortu arutani dure togeru tani hau kora to akinya hau ne mokire goto taidia hau neho kiabire liagito namere to abenyani dure Lewu thutha rimwe ngagithie itari rau ngakiuma Nairobi ngagithie mafururi mangi ngona Meru cuka Mombatha ukunda ngaithiruka kuguothe ngathie guko Kitale Webuye Cherang'ani Rodwa kuruothe gwa Gikuyu ndacoka ri mire no akanya na rimwe ito ciorire ni manjarire itamenyaga mari igana ni manjereire andu maiyete indo ciakwa ciakuina makinjirira Leo na ngio na riu ri kwa hotho ri ni matwaraga tukotoni riu nginyo agituika riu ningi wako ikaigira ye aya kaseti ati arurie ero rato ya kaseti ciaku na ru warora riu ri aruria ri no toru ni oire ugika ati ringi atumwe re kare kare ngi agatwaraga kotoni aga twaga akihothagirwo aikoro ngane waragucirio ni uhoro riku na hindi we na kireba aruta ku cokora ndari kindu ndiria kwa ndo wari spokesman wa cokora ire ingi hau riku gundo ni horo uramugucereria eni agukita kuinai kuona andu makinai no ni acoka ahanda ta mundu uragucereria uragucereria ni horo aikaraga muthirwa wow agicoka miri rimwe ringiona mundu uria ngai matuikire mwana nuthu yoyo na no aroko haura na thina yesawa leule ya aheirwo mwana ri ndikana ri amwira ogu haya na aroko ri akwena okwira omuthe kana oko ni thutha he mari murie kanyoba kare akomaga muthurwa ri ni kanini atabrukya maguru ogu ri maguru makirinja ya nyoba akire muri ru ikarage thunete no na gatura tucambito nini nie ndathire ku kumukora ku nyoba Daigua dori gire tere mwiri tuuri akaya kugero hee. A, B, C, D. Na mwana. Giuga gai. Dadhile gionye noge shokura keke kuwa. Kiri gemokora. Tuena modo geomwe. Gemokora. Tutiko keke la dhei niye. Da hoi na dhei nihani noyo gya leja. Tone kanini. Ara kagi aga kemukaka makoto ni angadi. How did I get a gani hali? Makoto ni. Keke la nga toido. Kemwera ugo kemwera wona wakiigwa gukagiuka na hari cokure ngiratumaga kamwira twale ndamenya ni gutwara riu uguo niguo twabaneirie na miri ona koro au macokura no cokure kwendaga horo wa ngai kuma hau riu ni ri ni agianda no ndathi kuona cokure yani mumbiraini wakwa ri ndire ndanyarara mundu kuma tene ona hau mosha hau magwetagwa twaheta ku marigiti hari mutumia wakomaga hau wetagwo wanjiru ni uririkanaga miri mutumia wetagwo wanjiru kiari ana kirimu sorry gukumwita kirimu tondu ni mundu watigitie kihanaga ta kiguo riu akomaga onja nie ndandetagia muhothi mwe ngekera hau ngari ha irio ikagirwo hau ona riria akuire twina mundu wetagwo Bishop Karanja ni unumbuyagia baba ni unumbuyagia ucio twethirwo ni getha tuke tugathike wanjiru ucio Leo na keno adoragira wanjiru ucio nigetha ndakaye kuyu ni cukura ici kindu uguo ni no data ithagia mutumia uriko ucio uguo riu nake muiretu utoni ndona nyuri ni cukura njaga ri niguo ni na ni nduithetie cukura ngi nyamakema na ngahiuheria na ndire mundu ndetagia kindu ehe ni ura wigwa ni kindu kiumanite nawe na ndure kindu renda kungeini hau ni kindu kiumanite ni ndari wa Catholic action gwitu
onako tia ko tokira kugira nigetha wone kira kiratuma nyume mwari wa ithe witu uyu cukure no thutha ri ni tondu thini wakwa ni kuri mbegu ya gutungata na ni kuri mbegu ingi kwitagwotha na tondu gicagida kiro wa kathara action ri ni ndahiri atumia kuruma hai ngamaruta ndutu kiundu giki kiuma thini wao kiuma thini wakwa kugu ni ndirenda gukinyira cukure no I menye ni yaku na menye kwao na menye hana atia na mwana ni agia kugu ri ni njui mwana uria mundu ari kugia mwana mutumia ni abataraga kiria utaithio muingi kuma kuri andu riu ugwo ni gutomenyandire hari undu gukwenda kunjuria unjuri na riu ri eguka kuhakire mbari thutha ucio ri mwana ndakena ni hanini anini ni ndoni na mundu nyamakima ni aroka gathikiriria ni aroka ningi uhoro uria ri wana haria ri abetige hindi no kuma gia mwana ni acenjia riu riu ni ahana mutumia riu ni kiana kihiki kiega onokorwo gitiri kirahikira hakireba gitiri kiraho kitigana kireba gitiri kirahonoka ri no ni kiumaga uhoro uyu thutha ni kiragucirio riu na mwe behavior riu ni arega gutuika ta cukura riu ahana kayang mother na hana mukairetu kegai kataka taka kumete o family ni chegai despite kaumete jari riu ne hana ta mundu racenjia ukora character ciake ci ni iraregana no ria arare haria ria muthia onake we ndakire muri utani no etikiria kiuga ni akwenda kuhonoka ndiari na nganja nake niki tondu ore turutanitie na mundu uyu kuraihu ogwo na tare aretekia already horo ni utonyire theini wake ni wabiriria kumucenjia tondu gitumikia otuo kakarehe hau agaikara hau ri twathie twauma hau thaga mugwanja tondu gwathira andu marigite thai nyanya tukathi ha heta gu hau TC kana tukathi ha ha jeshi la wokovu yoyo miri atogoretie batalioni ya macukura maria wangi ndikana yaririkana koguo twauma hau muthurwa reita guthi haha jeshi la wokovu ngathiere haria hetagwo riu OTC turihinga mehau matuikaritie no ndu raita riramenya no muthi itonaga ndari muhoi hau ndie ndamenya kana ni ndiratigagirwo I uria wona gacukura gikuthinia muno nitucokerie nigucokia ndireke ngwire ni ndiri muhoi ona muthi uyu ni ndiri ndetegemera kindu gia kuheo uguo ni njui kwiethera indo na moko makwa handu baba aitu ariganirwo kwi hindi ndekire mutino ngiguthwo kuguru na kana kau gakwa rako gakiringwo mutwe tondu ndaguthirwo ni ngari mwana agiikio kuura miguru na kuguru gwakwa gukirangwo haho ni ngari da kwira muthuri uyu andorire nginya ndagika ya muthuri yes nambi kagashua tondu dia kihotaga riu guthi kumakora kuria mari ohwaini no nginya ngiokire na gaguka ni andumanagira either agatuma mutumia wiho itagwo miri nyambura kana agatuma mutumia wiho wahurukire ugwitwo waeri maguka makamenya uria hana uhoro wa kuguru kuu gukirorwo nginya hindi iria kwahonire ni andungatire opio opio nyumba ici tugwikaraga muthuru ari ni nyumba ci ho ikwingatitwo andu makeherio kuu tondu nyumba icio ni ciendaga kumomorwo ni kuo riu gwithoko riu ri mundu agakiyoera kanyumba I kamwira nyumba ciikite atia ikibomoretwo riu ni kuo kuu riu ndagikaraga niene nie ndiraigwa ndina murigo na waya makiona riu twaguraga indo tukathie tukamona na mere nyambura ucio na mutiga irio ucio wetagwo nyina wairetagwo Margaret Wambui arutaga wira NIC bank haria Nyayo Stadium iyo branch iri hau koguo ni twamurorire nginya kuguru gukihona na mwana nginya tukuo twa mwana nginya ki agiikara ta mundu wina nyina na ithe kana ta mucirika orororetwo ni muhunjia atakwamba kuroroka na ekindu arehaga toro kwere mwe ithwe bwana swesana toro toro lagwa aria
ndinauga ndauga tororaga aria ndinauga ru aria ru mekuria na na kuri tubaguaga handu hena kintu gikuma ho thuthaini ri na kiu kya ngai ri kiuga ndukana teithia mundu ni undu akire ukona hari we muteithia nigetha ukarihwo ni mwene mundu ucio uguo tuti atungataga miri ndokoretie rĩu rĩ ta njĩra tĩrĩa onakorwo nowe cũkũrarĩ na mũini cingĩruta naguo nĩ kĩ ingĩenda harĩ we rĩu ningĩ twauga ha gũtherarĩ akorwo tondũ mwarĩ wa ithe witũ angĩthakara na angĩoga ona e mũcongi nĩ athakara nĩ ũra imagini ngĩra cũkũra I am my name for the me the thinking of the of the talking of the you no gora tangia hurtire githungu ugo gwekaga ngwo kuma ngoro thini na baigire ni tona tari o mwana uria wakwa ni tona to uria mundu angicemania na mutino nenda fundu ogeni ugo ngai toro no endete miriri ni kiamuhe andu a muthemba uyu na watumia yeri miri nyambura niro inite go wa soroko na inyasia theji sigwe juge thigari cia Jesu ciarauke Sioe mathaita yura nena ngoma Euta neiria tonye kigoko naini Eubete odhiku nakame nyeke Aeti idiona rea mure kwa oteka Kwendeka, kwendeka, kendo anevoti volua, kendo anemoka Aikio njera kendeka ngayange kwenda Gotire onge godhura rĩu nake mĩrĩ nĩ no akĩendetwo nĩ ngai koguo nĩ twamũrorire hĩndĩ yarĩ mũrwaru na ngĩmũrora wega nginya akĩhona na agĩtuĩka akĩambĩrĩria kũruta wĩra agĩcoka tũkĩmuha kĩremba rĩu ngĩangĩkwĩre thutha wa mĩrĩ ndikana tũkinyĩte hau kũhonoka na gwĩkĩra kĩremba rĩu reke ngĩkwĩra ũgwatiro ũngĩ rĩu nĩ kũina na gũtungata rĩu ona rĩrĩa gwakinya nĩ tũkũgoca kona andũ othe maraga mĩrĩ ĩha rĩu tarĩ kĩa ngwĩre onake tondũ ndagĩ tũtikĩrĩ twagikara thĩ hau tũkambĩrĩria kwaria ndaroraga mĩrĩ ũyũ wĩ kĩharo akĩina na mĩrĩ ũrĩa ndonaga atarĩ mwana na mĩrĩ ũrĩa ndacokire kuone na mwana ngona andũ au andũ atatũ ngũrani ndigithũkanu ngona kweri-rĩ nĩ kũrĩ ngai wĩkaga ũndũ na ngai no agũtũmire mũndũ aumĩte kũraihu to mũhaka ũteithio nĩ mũndũ wanyu as long as ngai e mwana waku gũtira makania ũkũrĩa ciũra he rwĩmbo rũinĩtwo nĩ mũtigairĩ ndĩmathio aca ti ndĩmathio nĩ jeni aitha ũmwe wao akĩo mũndũ agĩkona ũrĩa wake rĩ nĩ ndĩmethio ahimbitaga amumunyaga ciũra mirioni ĩmwe rĩu koguo rĩ ngona mũndũ no amũtware indo nyingĩ mũno na mũmũthũre na thĩna ũrĩa ũkoretwo kuo na andũ aitũ matiendaga kĩu kĩũru mathondeke kĩagĩre metaga kĩu gĩthondeke itoĩ metaga gĩthondekwo nũ rĩu hĩndĩ ĩyo mĩrĩ ndangĩonire andũ ega no rĩu rĩ nĩ atuĩka kĩndũ kĩega nĩ ambĩrĩria kũina nginya ngĩagetagwo makanitha-inĩ mangĩ na rĩmwe angĩamba akĩũra mĩari ngĩmwaga no rĩa no agĩgoka rĩa kana nĩwe ũkuga rĩ okira akĩnjĩra ndadi ndĩrenda gũtuĩka mũgeni wa gĩtĩo nyũmba ĩno atĩ na twĩ nja tũgĩaga kanitha hĩndĩ ĩyo tũtiragĩakĩra Nairobi tũkarehe mbeca gũkũ akĩruta 10,000 kaci narĩ na andũ angĩ tau ngĩrigwo ti kũrigwo ngĩra ngai ũguo korwo nĩ ndaregire mwana ũyũ rĩ ingĩaregire ngai ũguo kĩu wonaga ta gĩtangĩagĩra ngai no agĩthondeke na reke ngwĩre gũtirĩ mũndũ mũcongi gũkũ na gũkũ gũtirĩ mũndũ mũthĩni mũndũ atuĩkaga mũthĩni ahumbĩrwo na tĩri no rĩrĩa rĩothe ĩmwe ti mũthĩni ũkora ngũgũthe tondũ ndũraigua ũkora ngũgũthe ndĩrakũgwĩra atĩrĩrĩ gũtirĩ mũthĩni gũkũ wĩ muoyo mũthĩni ũrĩa ingĩkwĩra njĩra ngũtarĩra nĩ mũndũ ũrĩ njera ũcio nĩ mũthĩni tondũ kĩrĩa tarĩra ona ũkĩboko mũthĩni wa kerĩ nĩ ũrĩa wĩ wondi tondũ hau nginya ndarĩ ũrĩa angĩgĩkĩra mũthĩni wa gatatũ nĩ ũrĩa ũthũkĩte meciria wĩ Mathare no wothe ũrathiĩ na barabara ũyũ akĩhoyaga kana akĩonagwo mwĩrĩ nĩ atarũkĩirwo mũndũ ũcio ti mũthĩni agatuĩka mũthĩni akue mũthĩni
no rä rä arä othe muoyo no acemanie na må nyaka wa ngai na acemanie na wega wa ngai na agatuä ka kä ndå kä ega na andå mambire gwä tania na må ndå å cio mä ri nä å gå buata karå gendo gake ga gå ka kå hika kana kä rä u rä må ndå atuä ka starä nä etagwo må no må no na ti å ru no nä wega na rä njarä rio onainä aitå må ndå ona atuä ka star nä agä e na mbeci ya ithe å kamenya harä a kå ngä rituha å rutagä rwo magongona maku må ciä nä må ciä gwä gå thaka na gwä gå congi ndaugo guo tondå rä rä niä ndahonokä ire nyama kä ma hau o hau nake yongire na tondå ndarä nä ndambä rä ria ndä o må inä ndambä rä ria kwambata rä ngä ona ngå thiä kwene gwakä two na makanitha ma mahiga na gwitå nä gå tirä o nginya hama kaita ngä cenjia gwitå so nä ho ndambä rie kå gå ra hama ngiuga nä tå kå gå ra hama rä u ngä ambä rä ria gå kå ra ndä gwitå nä getha ngå rie gwitå ndauga guo njuge atä rä rä må ndå atuä ka starä nä ma ndatuä kaga wa må ndå å mwe ona maigä gå thomera marä ko mau gaga no wakå ri å gå tuä ka må thä njeri ngai wa må ndå å mwe må ini ndangä tuä ka wa må hä rä ga å mwe må thä njeri ti wa må hä rä ga å mwe ta rä u haha tå tä rateithia andå amwe tå rateithia må ndå wothe å gå kaha nä agå teithäka nä wega å kauma ha å getwo gå kå gathiä kamå gå kå gathiä no å karirikana ona njå kä cia hå ra kä rä iyo nä icokaga harä rä u mä rä nä amba aombå ka no rä mwe akahå rä ra thimå rä mwe ngona kanyamå ndagä aga thimå ndä ngona ngä erwo baba hoya rä gä ngahå ra wä kå ndä mombatha na tondå nä akä rä kä o mä rä rä anga mwagä rira manyanya nakuo angarä athire kå gä ra nga Tanzania mananathi maya yani ndiramuoha ngä må rekereria na ngoro theru rä u koguo rä ndinabuatä rä ra må no rä u å horo wa kå hika gwake tondå tå tiuma hakuä tondå nani rä nani nä ndambä rä ria rä u kuoheka må no ndirä mwoneki tarä u anjathete matukå maigana tå tironera ona nä ndä ramå hå rä ra thimå na ndä ramuona tarä u nä gå thiaga thibitarä nä yo tå mä re njå ke na må hunjia å ngä mwangora nake na må ndå å ngä ngwendaga ngwendaga kå marä ra tondå nä å hå thå manjaga kiumia inä gä kä koguo ndiahotire kå buatä rä ra må no no nä twacoka twoka ningä hakuä rä rä a maitå ngä wao arä tata kana arä maitå rä rä watuä two ahurå kire twatwarire mä rä nginya må ciä kena ngobu na twathiä kå u å yå ndanyitä kaga nä kå rä ra tondå må tumia å cio nä makä rä ndå kå rä u koguo rä karågano gaka nginya kå u gwa tata wao kå rä a atuä two rä nä ndä koä nä ndä koä na ngamenya må ciä kå u na andå acio kai nä ndä moä hä ndä ä yo na å rä a mehävaga na å rä a meikaraga na å rä a magä å kä tie mä rä no ndonaga na nä ndamenyire å guo thutha å yå rä tå ikarä te nake thä rä akä njä ra ndä må hoere nä å ndå wa kå ruta wä ra ngä mwä ra ngai arogå tå ngä a må nyaka nä ona ndä renda arute wä ra må no nä getha rä twa rä rä a cå kå ra rä thingå biå nä getha må ndå konaga ä no nä yo yarä cå kå ra ä githe kumbe ngombo no ä tuä ke må thamaki ä githe wocimani no atuä ke wa kerä å thamaki-inä ä tondå må ndinde kai agä re må ira wakwa koguo rä nä ndakenagio nä mä rä kä yo kä a mä rä na agatå ma kanduta atä rä a roho gå tira makani å rä a å ikaire rä u ta we ndå keä te cå kå ra å gä two cå kå ra ndå keä ta må thä ni å gä two må thä ni ndå kerwo nä andå a wä mwä tä inawe wä tä e reke mauge å guo mauga nä ciao nowe rä biu biu ndå geke tondå nä mareka må cai itå ainä atä rä rä waigua nä kauci waigua nä må gå thi nowe å kagå the no mwä gerekanio nä warä ire ciå ra na kå u kå ngä mangä rä tirä kia we rä u rä nä å ru kwä gerekania na må ndå tareke ngwä ra kaå ndå kanini ngä raga mwä roreri daudi rä atwarwo gwa saulu rä gwa saulu rä ahumbirwo indo cia mbara no ageria gå thiä akä remwo nä kä o haha må ndå må rateithirä nä rohonge ia rauga amarika maya manyu cheza kama kama wewe rä u rä daudi akä mwä ra reke athiä ngarå rä amenyere rä u mä rä nä aiga nguo thä auma na kä o ecå kå ra rä u nä aiga nguo iria the cia gå cå kå ra nä akä ra ciao cia kå kä honoko na nä akä ra cia kå ruta wä ra na ndakä rä na må thuri å guo nä we må thuri nä we ithe nä we nyina rä u agä ka å rä a må ndå wä na må thuri wä kaga mä rä athiä må no na aruta wä ra må no twatigana ningä mä erita ngä tå gä cemania na mä rä ä å yå na må toka ngä rwo baba å kohoere må toka yani agathiä agoka kanjä rare
gaka oguore ne gyo ni arikio ne joe ira wake uri arutaga o togwa igwagwa dimo yo ne chokorahe ona hedo to muhega ni kwenda tukoneka nika kiri tu gikini kirutira wira muno gicokora gikini kirutira wira muno tugakena gira kindu riu tugicoka tugikienda gicokora giki kugo to muhega tondu ona ndahoyaga yes he ginya ngari miri ari nayo ni anjira ngona tari kiria na ni nda agira kuria migerire ni nda mihoire ngana ayo athiaga goka ndi mugeni agathia goka ni ngarehe andu angi agathia goka akirehe ginya andu akwa acio magiuka mokire na dikana hau ni wali kana mumite kina kofu mayoka na miji na waru ikireho nyama kima mundu othe ratura wako ni wanyama kimari ni ariema akoro ni maheni ndirari ani kosoe auge ni maheni okire na ni kwa mbucho ndioi eh ni kwa mbucho togo ni ngi ani mbucho umuthi ajira baba weko dikanithaine kenjoke kenjoke ndo na ora nyumbuka gira kiyo agiuka waru miji nene ciare nyike muno ciretwo na imwe cia mere cio mere nyambura ari na ciake areheirwo wa ucio ngitakwote waeri ari na ciake areheirwo ni andu ao ni mane amahete uhoro na ciako na ciako ari ciare nyandanduku ne kogwo ne joe mere oguo na kiyo giake riu ria muthia ri riu hau hau uhoro wake hiko ri ni ndona anjira weku e murera gukurehera ni ndireci na mundu awe na ni akurehe ria mathia nake ria manyumire ire ri ngiuria ruru uyu nu wa ndera riu ri tugikiaria gikimera riu kira kiabata ndiro ndunguga no nguga u tumenyerere rucio to rucio ni rwa bata na kuhuna ri tikunora waria muthi wa onera kugina wanora no muhaka turore rucio to ri na bata muno uri ongi gitio kiheanu cokio menye waje uno ndaririe muno ngimwere we umenye weakness ya mundu uyu na to uyu airitu akothe a youth na anake mucemani uria kwagia tagukuhikanio ni nyamba kwariria ciana ciako ndimera taru weri tarake ndihuthire ni ndirakuria nduri undu ungi unjui tiga haha na kuona ngeviro gwa kanithaini nduri undu ungi unjui na ni tiga kuona njuire na smart ndiri undu ungi ngui nona ogwo ndona hari indo iria cia gucereria kuri we nawe kuri iria cia kugucereria kuri ni ria muthia the next step tuhikanie ugama ne ma ne twakihikania kuma hau ne tuikarania ugama ne we serious ne serious promise mukahikania mugaikarania mugeka uhiki yugo he kiru gitari mutekaga na kiru kyo kyabata muno weakness woje wa mundu tondu guku thino gutire mundu tare wathe ona uriku nona riu ngimenya watha wa mundu uyu ri nukumenya uria ukunyita na kiamenya waku nie ri ndahikania ndagurana wega 2011 kuracia wega no ni ndatwaraga tumagana tutano kana kira muthuri twara kamutira karikari cia twaritwo baba ni atwarite ngiri na matano uguo kuma ndira ndahikanirie ri nginya 19 nginya 2011 ri tutiakiritie ngiri ithano ona ndotiga gotheka ona cirakiuma ku turaga cia kuria ni cia kuracia tukuona ona muthuri ucio niangiendire turamurutira kuna twatuheire ngwenda kuga atiriri 2011 tugithii gwika uhikiri nderire akibishobu na mabishobu ni makutuhoera turi niwe kihiko ikorwo iri anivasari ndameraga atiri mundu wina mutumia miaka mirongo ri nyumba ri mundu ucio ndarabatara certificate wathomete nginya ku class 8 niho wambire ukinya primary level wakinyire ku ni waheirwo certificate iyo ngiaumire 7 ni ungiaheirwo aya wakinya ku kungithirwo athire form 4 ungiaumire form 3 ni ungiaheirwo certificate na ningimoria atiriri degree iria nene muno ithomagirwo miaka miingi bururi uyu ri na thina ri ni ici ni ya ndawa medicine ni ya engineer ino na ici ingi cia watho ndamba kuhuthira icio ithatu no ni iriku ingiekwo miaka 25 miaka 30 nie ndikire na PhD ya gukorwo na mutumia ngakorwo na mutumia tutari kindu ngakorwo na mutumia yes turi athini turakomera gatara kamibira tukorwo twi hamwe na akiumirira ngiumiriria
ngiciara ciana karundo itari ona kindu na kurimia na homa na hoteba na riu ri tugacoka tukona ciringi tungiria na ona twaga gutigia ri ni turahuna tondu mundu ambaga kuria na ndahune agacoka kahuna agacoka agatigia tacokera ugu ndauga tondu ona tutaraigua mundu ambaga akaria na ndahune rucio rungi ngai akamurathima akaria akahuna ria gatatu ni kuhuna na guti guku gutigia nikuo aigaga nikuo gwitagwo muthithu riu ni ndite na tutihune rimwe tukatiga kuria tukahe ciana ithuĩ mundu akahenia twacoka twakinya hau koguo ri ni process ndikimera atiriri athuri ndikiri na PhD tondu ndina mutumia itari na kindu na tukihumbira kamurigiti kamutwaingira na gatangirathi nigetha kamurigiti gatuigane ngirathi raihi arukanagia uguo tukaingira rugu nigetha tukarora raini imwe uguo akaingira haha twatua kwigarura tondu ingigarura uguo arore onani nduri uguri gitaranagia nona koguo no muhaka tuingira ni uguo nigetha ugakoma aingire hari uyu uguo tuonete uguo nigetha twatua kwarora niki twarora tugarura uguo angikorwo ni ngoretwo na mutumia hindi iyo ri ngakorwo na mutumia nginyua karuvu ri na ngakorwo na mutumia itari muhonoku ri na ngakorwo onake ucio ndi muhonoku na ndi mukurinu ri ngakorwo onake ndi pastor ri ndirabatara PhD riu ndina PhD yes koguo ri prophetic degrees inheritance riu koguo ndina ngimera no nginya nikii giatuma ngorwo na mutumia ucio matuku macio na miaka iyo yothe ri orite meri orira rimwe kuma rucini agiuka hwaini riu ringi orire hwaini akirara ngiona utuku mugima wi munene ngimugira kiroko uguo ri ni kura na tita kura uguo ni ngiu weakness ciake miaka iyo yothe ngikira mire atiriri na muthuri ucio murata wakwa kiria ngwenda ni mumenyerere na mumenyanirire no ndu wa kumenyanira wa mbere ni kumenya weakness ya mundu uyu nawe umenye uyu mwamenyanira uguo wamenya ri ni ukumenyera mugutorania tutikuingira ha muthuri muno no before tuthiite ha mĩri ri hĩndĩ ĩrĩa wona mĩri ri tondũ hena kĩũria kĩngĩ ndĩrenda gũkũria hĩndĩ ĩrĩa rĩu ta wamuona ta thaa ici rĩ wĩiguaga atĩa tareke nyambe hĩndĩ ĩrĩa ndĩramuonaga mĩtandao-inĩ rĩ nĩ ndĩrathiaga maru-inĩ thaa ici wamuona nyambe tũke hau rĩrĩa ndĩramuonaga mĩtandao-inĩ kũrĩ maundu macio ndigucokera ri nie ngoro yakwa ni kihera iguaga na ngahoya muno ngoria ngai kai gwathire atia toru mwiretu uyu njira yake ria ndimuwi uguo na toru ndimuwi mundu wikio mundu wiethagira ndiendaigua mira kiri mona kanithaini ndiendahara na ciake ndiendaigua handu na gucukwo ndiri what went wrong something somewhere went wrong uguo no riu riria ndakimuona uguo ri nie nyonaga ngai tondu ta riu na riria mwaingira haria uguo ndamuona mbica yakwa ngucagia iria yareha ngona ngai uria njagirwo ni gutungatira ngona ngai riu ndironaga ngai thiini wakwa tondu ni ndi yui nyonaga ngai uria wekire tondu ni kama video ni kama drama he mundu uraugite uguo tondu uyu ti miri uria wa marigiti uyu ti mĩrĩ ũrĩa wa mũthurua ngona how God works ũguo nĩ atũmaga nyone ũrĩa ngai ekaga na ũrĩa akaroraga mũndũ na ũrĩa ngai atuaga mũndũ cambĩki na ũrĩa ngai atuaga mũndũ amenyeke agakũhe favor yake o kĩũndũ-inĩ kĩrĩa ngĩenda gũkũpromota nakĩo ũgakorwo thĩ ng'ima ngai nĩ arakũrora ũguo nĩ atũmaga nyone ti gĩthomo kĩngĩtũma mũndũ atware ngari ti gĩthomo kĩngĩtũma mũndũ ona kĩrĩ oho ti kuma bamĩrĩ-inĩ ndongu kũngĩtũma ũikare wega ona kũrĩ oroho no nĩ kũrĩ ngai ũrabatarania tondũ nĩ nyonaga ngai wakwa ũrĩa njũĩ ũrĩa wekĩte horo-inĩ wa mĩrĩ ngwendaga gũkũria atĩrĩrĩ kana nĩ ũĩ mĩrĩ nĩ atuĩkire mũndũ wa online no nĩ wanjĩra nĩ ũmuonaga ndamuonaga ndamuona rĩ rĩmwe hĩndĩ ĩrĩa ngĩ hĩndĩ ĩyo ũhoro ũrambagĩrĩria hĩndĩ ĩyo wĩ mũhiũ ngona mĩrĩ ndamuona hana nani kĩangĩkwĩre tondũ ndakĩũĩ ndona ũrĩa agũrũkire na ninganyita ĩnitie gũthaka akĩrĩ guo okorwo harĩa thiĩ naugire ũndũ na ihinda rĩaguo nĩguo ona Isiraeli nĩ matahirwo magatwarwo Babuloni no kũmũmĩrĩra ndiramũthũraga nĩ kũmwenda tondũ nĩ njũĩ mũndũ nĩ atahagwo agathiĩ Babuloni
no na na jata ne hithaga jata nge hitha mundu ni kuguruka gurukaga tondu mutumi adwaya adwaya jata ri mauma thutha ri yehitha ri mathire kwa Herode. Yes, kioneki gya kiura ni kiura ugo mati guthi matinathie kwa Herode ni kwenda mathie kwa Herode tondu jata ni yehitha ugo nake gikoro kura mira guthie ga jata ni yehitha no athie kwa Herode. Herode ti mundu nyita ura ndera kuga andu ngi matikanda uke uru riria jata yehitha ri ni direction yuraga ni compass yuraga riria ndege ya Malaysia yo mire jaranda ri ni kura yorire ugo mundu ta mundu e mundu rumi one muhunjia ni kuri hindi jata yehithaga ne ngihitha wabagiriria kuhunjia ciaku no gete andu mbeca ura gutagireire tondu riu ni umwiri ni watonya riria jata yehitha ugo andu aya a jata riria yehithire mathire kwa Herode no ngai agikorwo e hamwe nao uria aigua rugano ndanire mwana kuri ari ugu kugu undu ucio ndurangira makirie Israeli ni matahirwo magithie miaka 70 Babuloni ugu ndungira makirie kira kira makagia ni uyu mwana ndakanorire ugu riria ndironaga haria ena tai na mvuto heirwe sha sha nani ndanyita ukagira guoko ndena ira akwa ingigeta haha ngamera uyu ngigagira guoko ngariria mire haha ndi no agurukite kuguruka na ni hindi jitanite na kuria ngira baba tutareke nguhe karugano kanini nguhe kiugo hanini kioka ga kiugo atirire we Jehova akiuga ni akunina andu aya a Israeli kutani coach tiga Musa muthurwa wake warugamire hare hare mwanya tarike kugore ara matinginyo no thio akihinga ri ukiro ri auru ngai agitiria auru ogwo nie nani ngiruga mamwanya ine na mahoya nigetha hinge uru uria ungituma mwari wa ithe witu ahorokere na ariganire ndu ngigagira thimu moko ri ani kitashoka ngimwetha na thimu ngibaki mwetha na thimu ndiramunyita hindi ni ukumwetha ni hindi yo yes wakanete ogwo na ndiramunyita thimu iria njoetijio thimu iria njoetijio ndirageria kumwira riu nani ngimenya ona thimu ni ikare haha Mary, akorwo ni hwaini ni nyuma ni ndiramuona was life nani hau gera ngai uyu kuri hindi ari cukura na ndagutuika cukura mugima ndagutuika cukura mukurinu ndagutuika cukura mutumia iko uri ungika cenjia mwana uyu eyo ni jukumu ira ndirai nao na andu aingi makanjira riu re na tondu mire na kugwetari na nginya mwe US ngame urauga ati horo cukura ni ndimaruini ni yo ni njikirite kanjo ngambatia ihoya iguru gutire igongona rirutagwo na he mundu ungiita kugweta ritwa no himire na kumenya agitiga nyamakima agithia gitonya groupini ya ciana ahindira gikundi kina kiari kikanani no kanjira ega baba ni ndecira ndigare na githomo giki ni ndona kundu kwina kirira ngika ati agitha na ndathie ngimura sasa githitu noi nie ngongu nawa mä aka hoyaga karura ndä wakuo ngä ra ngai å mwana ndakona nä ndarega må ndå å thä å gerä te acoke ore na ngai tarona na itarä hakuhä ndä mbå rä ra no acironga cirä weagä ra na å thiä ndi na thä na nayo no ndingä tä kä ra handå haretanio nani må ndå å cio atuä kä rä kuo kana må ndå orä kaba wä teagä nä kwenda gwaku no ti atä å nga tondå nä ndamwendete må no muini we jorua are ndiko ni kanitha ni gwakwa ni taiguire ruo ndena gukuhe uria ni nduire hindo no ndwa urugwa njira ndirona ngamire ndireciragi atia ngeigwa ruo muno ngimwira angori andu heta gukaisa jiru no na mukawa hau twa hothomagira ayo kena ke god papa don no go gena handu hakireba ni god papa ngira ngai uyu ndagatonya birira uyu anogu ndetanai ndakomai ndakomai marima gutiri gokora itarutaga rutaga ni murthe jeri ngai gicoka ngiona må ndå å cio nä oka gä oka kä njä ra kireba baba rå ä ngä tobokia umä kireba ngä må iga kä gongona-inä nä ndä ramå thikire å guo ngwendaga kuga atä a å guo nä ndä ronaga mä rä wä ra wakwa å rä a rarä hakuhä nä kå mwä tanä ra na rä u rä mä ri thaa ici
ithe nä tå rarä nake na mädi no njuge ena maå ndå maingä må no maramågia thaa ici ona å ngä ingä ra gå kå onlinekoretwo å ngä ingä ra online rä nä å kuona hena maå ndå maragä thiä na ngwä cire nä kä o gä tå mä kä nene agä twä rire nä arenda gå coka må ciä o kå rä anjä rä irie athiaranä rie na baba wao mary hihi gä tå mä kä nene kä a må thenya wa må thä tå korwo tå kä onana na bishop wa rå kemi nä kä kå rå mä rä ra nä å rarä rä nginya na igongona na maå ndå marä a mothe maragä thiä gå kå nenda-inä cia å kinyanä ria å ndå å rä a ingä enda kuga nä atä rä rä maå ndå maingä marä a ingä aria nä marä a ndandä witå aria na ndirä ndamå kaä ra ndä na thä na ngamwä ra nä ndä na thä na å yå å rahinyä rä ria anjä raga å ka å goka rå ciå ngå re wabici hä ndä ä yo nä arä na wabici yarä harä a ngara ngathi ngamå kora kå wabici agä coka ningä agä å ka agä a wabici ä ngä haha kaka ya rä u kå u rä a kanjä niä ngamå hå rä ra thimå ngamå ä ra å no å no na niä magongona maingä twanaruta kanjä rä u rä ke twä tä kie ngai na nä ma niä ndathiä nä ndonaga ngai ngamå ä ra rä u haha naho nä hahitana rä u rä nä ndä rekire mathabu ndärenda gå cokerera harä a ndorä ire wä ragwo gå cokia rå mbå karo ndä rona hena thä na å rangia tha ici niä ti mä rä å rä a ndä mä rä å ngä ti mä rä å rä a rä u niä tondå wa mbere niä ndarä må rå mä rä ri wa kanitha må no må no må no må no niä ndakinyaga kanitha tene må no ningä tua kå ina ndinogaga na nginya ona andå ingä atä rire kanitha nä mamenyaga mä rä ndauma gå kå tondå wa må inä re wakwa hakå hoya ngai nä njå ä kå hoya biå no tha ici nä hoete ndandire ke ngwä re ngahoya ngathiä kä rä mangeka atä a nä njä kä te maå ndå maingä må no ndä rakinya handå ndä roria ngai atä rä rä ngai ka wandigire kota njiguaga nä kä gwathire ndärambire ndärmba ndä rauga atä rä rä tokorwo maå ndå maya marekä ka nä å ndå wa hihi nguo ici ingä korwo ndä rekä ra ngä ra ngai ahorerie ngoro yakwa na ngä ra ngai nä ndä renda njä ra ä ngä na rä rä a ngai anyonirie njä ra ä ngä anyonirie må thuri å rä a ona kå gä te mbara ä yo yothe akä njä ta akä njä ra ndirä na mbara nawe na å horo å cio nä wathira na rä u kuma rä u gå tirä na thä na na nä ndä ona njä karaka ndagä ka ta rä u thaa icio ona no korwo nä angä njarä irie njå rie wä ha nä kä nä kå hana atä a å thire kå å guo na thaa ici nä oä nginya iria ndä ragerera rä rä a ndä rathire kå hana ta ngwä tä kia ngai wa mbere nä ngwenda gå kwä ra atä rä rä må thuri å yå na ti kå må gathä rä ria atä tondå ä haha akwendaga å tarä na nginya wagä a no arä kwendaga na kanitha å rä a twanathoma ndirä ndona atä akä amå rania arä a nä o marutaga naya matirutaga korwo thomagwo penu ä rä gå thomagwo ta ciana cia nyina å mwe gå tirä må ndå må tongu gå tirä må ndå må thäni andå othe maikaraga ikwo na wenda å cio nä guo niä ndakora naguo tondå ndirä handå hangä ngå tonyetie magå rå makwa kä gongona-inä tondå onawe korwo nä we waheirwo niä ndä cå kå ra ndå ngä anjä tä kä rire na nä akorwo anyonetie wendo må no na kå nå mä rä ra na maå ndå maingä må no ngenda kuga atä rä rä niä ndathiä rä nä ndakiugire atä rä rä ke ndute nguo icirä tokorwo na nä cio hihi rä no niä ngä ruta nguo nä ndakorwo ngä ona mbia na njä ra nene må no niä ndakuo na ndege na nguo icio ronaga ndathi mombatha kå ina rå imbo ndarä hwo ngiri ite ndoka ndathi haha rwaka ndarä hwo ngiri 70 na nä wiki ä mwe wiki ä mwe ngarä hwo ngiri 70 ngarä hwo ngiri 80 na ngarä hwo ngiri 65 wiki ä mwe ngarigwo mbia ici no ciakwa yani å rona mbia å karigwo nä atä å kaheo mawä ra ma brada bazida mawä ra maingä piå nginya magakå rä ma rä rä a ndarutire nguo mawä ra macio mathirire o må thenya oro å cio ndahå ra thimå gwä kä rä a akwa tä må ndå å ranjarä ria ngerwo hä mä rä rä u wee nä watiga wä ra ä anga kä ngiuga reke njikare kwa ngai no noguo njikarä te kwa ngai naguo thä na å rambanä rä ria naniä ndikuga nä thä nä te atä ngakinya handå atä nä ngä agä te gä a kå rä a kana gä a kå nyua ndiagä te no nä atä rä rä thä na wakwa wambanä rä irie naniä hau ngiuga reke ndä yå mä rä rie ngä å ria atä rä rä gå kå ndetä kia nä atä å ngä enda tå gå teithie ngä mera niä ngä enda atä rä rä niä ndä mwä rutä ri wä ra kamå tangä he kä ndå ä
ta besa I tondu ru bia iria ngukoreto nacio ndakoro deko no we a nyabiririe wira wakwa ngirwe koguo thondeka kaundu tuke nigetha tukuhe kindu na wethe arata maiganona ni niguo ndekire githondeka igongona igongona riria ndironire andu akanitha gutire mundu ndonire onomwe igongona riu rirokirwo ni arata akwa matakirite 10 nacio ni aria ndetete ana kuunja akanitha nginya aria manjirire thondeka tugoka na ni maranyumiriria ndukacoke na thutha miri ndugekiete gutire mundu ndonire ndageria kuria ciuria gutire mundu unjokeirie nginya thaici haya ndirakorwo na ihinda iritu tondu ndirakorwo gitiribu kia meri hakuta teta turi wirorete ndina mathire ndakomba mbia nigetha thondeke igongona njuwe kanitha ni ugoka unyitirire ndihe mathire ndiratigwo ndinahota kuriha mathire mbeca iria ndiraheirwo ni arata 10 ona mundu urandeithiririe muno ni karango wa muraya ngai amurathime acio angi riu ariu andu a kanitha ni mandekia murekeri umwe ndiraga wendo kwa ngai ndirona kwa ngai ta gutari wendo riu ndirona atiriri o kuria ndaumite nikuo ngucoka riu hana Naomi agiuka kuga etwo Mara ni thina uri oneire Moabi riu niu ni nyoneire thina Moabi na riu ni hindi ndiracoka Bethlehem Juda tondu niu ni nyamariki ndirakorirwo ngiariira ndirauga atiriri nie ni ngukorwo ngicokia nguo na ni ngukorwo ngiruta wira na nie ndigucokia nguo cia muthe ira twarie na muthe ndiamwira riu ona ona hari twakinya ri riu nie ni ngucokia nguo no nie ndigucokia nguo ihana ciaku aranjira reke tuikare thi twarie maundu macio ndamina ni tukwaria no mathina maria ndinamo ndina mathina maingi muno njitikiria indute wira itari na maundu maingi ndute wira hote guthukuma ngai angindeithia ahe mbeca hote kurugamia muturire wakwa ri maundu macio ni kumatiga ngamatiga na thie na mbere na muturire tondu tikuga ni mo ndariaga no riu tondu kiundu ni giukire ri na andu marenda gukuona kiundu ini kiria nigetha mahote gukuhe nginya mawira macio ri hinya wa thina ugagwikia undu ini ucio riu ngauga atiriri ona korona ugucoka ri ndigucoka ndikuria ndigucoka nie ndikuria gugwitwo Moabi Kenya benjoke Bethlehemu Juda kwahota kwario kiugo ona ndicirĩtie na meciria makwa ati no njokie nguo kuria ndinacicokia tondu kwi undu ungi mweru ngai eka koguo ri gitumi kio kinene kiumbe ni hau nigucoka kwanyu ndaigua no nihe ciugo kwamba kwira mire bitu ona mwiro ri agithikagiriria theine wa gucokerithia mathani inyanya igiri mire bitu yugaga atiriri ririkanaga miaka iyo mirongo ina ndakugereirie weruini ni Jehova uraria ti warukemi ngituma uhute nie ndi ngai nigetha menye maundu maria me ngoro-ini yaku kana ni ukundungatira kana ni ca ngicoka ngikuhe irio ukihuna irio utamenyete kiu ni ki uraria ona andu anyu matiamenyete riu ndagũthomera maandĩko macio kiu ni kimwe gia keri nyambe tutenderie hau mere witu ngai no akugererie weru ona wageria kwihinga ndungiteithika ikira mibuto iyo ya muthe na ukira nginya guku ukira kiremba kigarie na ukira gitari kigarie hindi ya weru-ini miri mundu akoragwo ari half mad half normal na gutiri undu ungitiga ucio tondu ni ngai urenda mundu atwaranyagio weru-ini ni maundu meri matatu no utonyio weru-ini ni ngai we mwene akienda gukarutana nawe toguo nie njui agutwarite weru-ini wa ucukura agicoka agikugira ndikwenda wambe uriganirwo hindi iyo uma cukura ni ukuriaga cia githinjiro hindi iyo kunikite kuguru ni ukuriaga cia githinjiro no nduma wa kanitha uyu aha tondu ngai ni atumaga mahuru make ngai ucio wekire uguo ri ndare atuika ngai guka aturaga rio ngai uguo no akugerie one uria ukumutungatira acoka kuga atiriri ndona ri oguo ri
miaka mirongo ena wero ini ri ngituma uhute ri gicokagikuhe gicokagikuhe kugo no nginya wambe uhute acoke akuhe riu kinyite kiri acokire kuhe andu aya ri matire makiona matiakionete na gitioyo ne maitha mao niki ni mana ndirakuhoro amo maduko maduko marire mana tajigua miaka mirongo ena wero ini ri mariaga irio cia muthemba umwe. If I was prepared, ningia guthomera handu he kuga atiri thini wa ibuku ria Deuterocanonico siraki mari ni Jehova rari ti warukemi ngituma uhute nie ndi ngai nigetha amenye maundu maria me ngoro-ini yaku kana ni ukundungatira kana ni ca ngicoka ngikuhe irio ukihuna irio utamenyete kiu ni ki uraria ona andu anyu matiamenyete ndu ndaguthomera maandiko macio kiu ni kimwe gia keri nyambe tutenderi hau mere wito ngai no akugereria weru ona wageria kwihinga ndungitaithika ikira mibuto iyo ya muthe na ukira nginya guku ukira kiremba kigarie na ukira gitari kigarie hindi ya weru-ini miri mundu akoragwo ari half mad half normal na gutiri undu ungitiga ucio toro ni ngai urenda mundu atwaranyagio weru-ini ni maundu meri no to matatu no utonyo weru-ini ni ngai we mwene akienda gukarutana nawe toguo nie njui agutwarite weru-ini wa ucukura agicoka agikugira ndikwenda wambe uriganirwo hindi iyo uma cukura ni ukuriaga cia githinjiro hindi iyo kunikite kuguru ni ukuriaga cia githinjiro no nduma wa kanitha uyu aha tondu ngai ni atumaga mahuru make ngai ucio wekire uguo ri ndare atuika ngai guka aturaga ri o ngai uguo no akugerie one uri ukumutungatira acoka uga atiriri ndona ri uguo ri miaka mirongo ena wero-ini ri ngituma uhute ri gicokagikuhe gicokagikuhe kugo no nginya wambe uhute acoke akuhe riu kinyite kiri acokire kuhe andu aya ri matire makiona matiakionete na gitioyo ne maitha mao niki ni mana ndirakuhe uhoro amo maduko maduko marire mana tajigua miaka mirongo ena wero-ini ri mariaga irio cia muthemba umwe. If I was prepared ningia guthomera handu he kuga atiri thini wa ibuku ria Deuterocanonico siraki mariaga irio cia muthemba umwe no cia camaga cia kinya kanua kiria mundu arenda nie nyendete mukimo ona kendete ngima ona endete cabaci nake my sister arendete pilau turaria irio imwe ithuothe no cia kinya kanua cia camaga kiria mundu arenda uguo menya ni kuri ngai urambite gugutwara weru ucoke ucoke kuri we na uge ni uguo ndacoka riu ibuku ria keri ni riri heki ututarathoma ria keri heki ndu agukuhe mere witu utarari na kio na no uhune utekirite nguo icio na no uhune utetitwo kirabu giki na no uhune heru ibonyinite na ni njuni uru thini wa rwimbo twari witu ru namba igirugaga ni wahereire Isiraeli rio weru-ini kundu gutari migunda na gutari magwo kundu gutauraga mbura na gutatũragwo ũkĩonania hinya no ti nĩ waku ngai na nĩguo wĩ hinya na ma kwĩgocithagĩrio na arĩa atarĩ njĩra ngai nĩ aheaga mũndũ akagaya ũtarĩ kwao thikĩrĩria Iburahĩmu ndatongeire kwao Jakubu ndatongeire kwao Jusufu ndaneneheire kwao Moridekai ndaneneheire kwao ũguo to mũhaka ume kũrĩ andũ anyu tabatokorwo hamwe na ngai ũguo gwĩ kĩndũ ngai agĩrĩ kũhe na ndakwĩra mbere ya andũ aya atĩ mĩrĩ wacoka ũguo wauga ũkindĩrie kwĩ ngai wakorwo nĩ ũkũrarĩra ũrarĩre ngai ndetĩkĩra hatingĩaga mũndũ ũkwĩ mĩrĩ ũngĩgwĩta akwĩre ũrenda kĩ wĩra ũyũ ũikare kwa ngai tondũ kwa ngai kwĩna andũ matagũkũhe nĩ ũndũ wa kĩndũ marenda gũtingĩaga tondũ ndũĩ ihinda no gũkorwo gũkaga njĩra cia kwĩhingũka kuma kwĩ thoguo thoguo no age andũ arĩa maugire tũtire kĩndũ no reke tũkugĩre kiugo ũkĩra wĩtwo rĩmwe gĩtonya kanitha nĩ kũrĩ indo mĩrĩ na nĩ kũrĩ kĩrathimo indo nĩ ithiraga no kĩrathimo gĩtithiraga ndũraigua gũtuĩka serious yũ nĩ gũkũgũtha rĩu rĩ atĩ nĩ kũrĩ kĩ indo na nĩ kũrĩ kĩ indo nĩ ithiraga mĩrĩ witũ no kĩrathimo gĩtithiraga
Kirathimo gyaku Murungu giikaraga thiinie wa mundu gitionagwo na gitire nyitiro mundu athamathamaga nake okire o thiinie wake akinya weroine kuraga na gukagirio no rabani ndamenyaga kirathimo kya Jakubu gitiari mahiu-ini make kiari thiinie wa kirathimo gyaku ri hindi iria ugukaga wina ngari ri ndugwikirite nguo cia mundu riu thikiriria na ndugothiete gutangatha migunda ya mundu wikirite uguo na ndugothiete kuina kirabu uheo mbeca ikio nyingi cia mundu no ni uma nacio ugioka kurugama nyama kima utuike mugeni wa gitio ri nduri njira njuru ukugerete ngai ucio wakuheaga hindi iyo ona riu ari okuo na giki unyute wega ngai ni erowagia irikaniro igatuika njeru kuri riua na ndone kirima kana nduma cia kumugiria giuka kuingia tondu taguo muto ini uguo ni weru-ini uri na ngai wakirite uguo rauga Zaburi 44 yugaga Jehova ramuka urumuka ukomete neke niguo handikitwo hakiguthukagwo uguo Zaburi Jehova ni mundu rakaya ramuka mundu wetero ta imagine urahoya ngai akuhingiire maitho urama atiriri baba I come before you see okay kogu rakaigu ukoma riba kiuri na ibaba riba na ibaba Jehova dai na ndirenda undirikane ugicoka kwihugura ndehe hakuhi athire areke abu kwa waru kemi ni kwa rathoma na ni hindi utigiro da Jehova da hoya kurathimo niwe ndingiuma utandathimeta ukihugura ndeho e Mombatha iria-ini akihokwo andu aria maguirira gataru niki tondu ni hindi ni akiraga na wamwitaga kira no ni araigua ni gukira rakira ni arakuona ni gwituretua hindi iyo nirio wikigeranio-ini mere witu ukiheo mwana wa mbere ndwathekaga gutiri mundu he gutiri mutumi hegwo mwana githekaga oragia nasi uratara nikahiga nikaithutu nasi nasi nebu ukiuga uguo ndigacoka reke ni ruo uguo kirathimo giciaragwo thamaki uciaragwo ngoro cio ire ruo nayo thumbi rutagwo thakame-ini itumaga thakame-ini na thiguma nii noke hau nonjaria mugambo wakwa ni muraihu uguo ni kirathimo gigiciarwo miri bitu no muhaka kugie na ruo ibuku rä a rä kä kwendaga gå kwä ra nä rä a Danieli igä rä Nebukadinezaru etorona kä oneki acoka eta arogo na arogi maremwo nä gå taå ra tondå namerire atä a this time round ti ndä mwä re må coke må ndere njarwa nä må njä ra ndotete må coke må hä å taå ku angä o akä rega njä rai makä aga gå tuä ka hetå må ndå twaiä two Babylon hega cå kå ra he kä hikä gä kä rarä mire he kä ndå ngai arenda harä we he kä mwä gä kä rakoragwo na kä remba nä mwä gä gakä ra kä mä buta å guo kä na no wone må ndå ndeke nguä re mä rä bitå auge mä rä rä ngä å guo ndamå igua ndakarä athä ra rä ngä acironga cindä kuo na ndikå må teithia nä å ndå wa kä ndå gä gå må teithia nä tondå wa ngai na kuma hau å karirikanaga nä history kaugaga å guo å randirikana hagä a må ndå ngä arehe on board akunengera kiu urenda na kio gikoro keru heirio kirikanino na kigie na muthingi ungi mweru Nebukadinezaru akireherwo ru Danieli agiru he tu mundu twa twatahitwa na guku Babyloni ge gwire mire ona wi Babyloni etagwo ya mathina na rejection na mundu maya mangi wa tuika connected na iguru no uri rathaga ona ho gutie I no uri thio maga ona hutie no uri inaga mugambo ndu ngiaga kuma tondu ri muhutu tondu ngai ari undu arenda gwika nawe waheanire rå tha aigua thä nio no nä ekärire mbåda tigahuti å ngoro ngoro yaku ndä kahutio njigua wega mä rä witå na nä kä å rä kä rä a rä u gå kå njå regera ndacokia å rä a å ka thikä rä ria mä rä Nebukadinezaru areherwo imå ndå ici ciuma ndahe rä
erwotenwe ni jiguete ngumo kwanja ni jiguete ngumo yako tajira tiriri uri andotete na choke mutaure Daniel ya mwerira tiriri dingihota gutire mundu ngihota gukuthi miri urure ndana rucio kirakira guthenia gutire mundu ri nakio ne ngai uyu ona wakirage guteithia nduwi no ngai ni uyu ya guthibitishire anda mwakionwe na ihoru riu ekonwe we anda mungekire turi ihoru yake na no weta kindu tari wona riu anda muniki atakionete kindu kingitagwo mutumia yes no ngai akionawe ihoru riri ngai arona miri ihoru riaku akonegera kiu weyo tarona na no ko kiu urenda tikio ngai arenda aha agikimwira jitikiria tondu kuria iguru kwi mundu taikaraga guku na ithi ngamuri uguo rotete uhethuko cio akirogethie agithia gitai mwana ire ingi acandiraka makihoya makihoya akiheo uguo rikimwira agitumanira ki mundu kire riu ndwara kwi Nebukadnezar agithi makinya kero riu ndoka mudhamaki akiwa riu kihoro Daniel ire akorwo ni andikite ti handike no ndauga akorwo ni handikite muthamaki witu ro tura tene tene rira ni tororari urona muhiana kimuhianire kia mundu kihana kiongo kirahanaga agiikuruka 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 arikia kimwira oguo neguo akimwira he e neguo no ni ndakigwa kiho ta uku akio na wata urirari nigukuhekira ngereri na ngwikire mbete na njoke ngutue wa keri kuma hari ni namenya uria mwirire muthamaki ngugutaurira giothe na ndikwenda onake getha ngai wake agocwo gike kiugomire ndugecokia icio no ngai ni agutaura kiroto giaku thina waku ndugacokie in short ndagacokie ngui icio arenda ndugacokie mire witu akorwo ni ukukua ri reke tukue turi tareke ngwire riria twakwendagio ndawa ni ukumenya ri nderire mundu uthie uri muri tondu muyaine muigai wa njoroge icio ithindakirwo mwana wakwa tutiekire na kenyama kima ndamwirire o twi mombatha anegenaire kuu ni uria twagire kwendia na andu mendirie miti ndawa cia miti ngiri twendi ngiri igana hau ngendia tuu tutatu reke kegotha ngwire akendia tuhutu na hindi iyo ngatheire na hindi iyo tutiumite VCD na twi mombatha na akuhiite mutumia witagwo Njeri thina tuhiuirie kuria i twinake na miri na aruga kundi uguo ndamwirire ciugo ici akorwo no muhaka twendie ndawa ri tukendia turi a muico muigai ndiraugira akorwo no muhaka twendie ri tukendia turi aki turi a muico i na akorwo no muhaka ni tuikare uguo twauma hau tugitigana ngithie Naikuru tugithie kuu ngireherwo ndawa ni mundu umwe itakugweta ati nigetha tondu ndirendia tutatu tuna na niguo ini rinjonire nao maroka ha makendia ngiri thate ngiri bebte nio mari ndihira nyumba umwe kija we toro ni mandiko kagumo-ini ni umenye andu majeta kagumo-ini reke tukuhe ici ni ciaku ngigurirwo magithi magitariria ati thikiriria uria ngauga rucio ngiri icio ngigutha kiondo na ngwendetie tukaceti tuigana njira akorwo wi muhuthu ndũgũthiĩ ĩĩ akorwo wi muhuthu ndũgũthiĩ muthenya ũngĩ wa keri tukirara tugithondeka tugiciĩkĩragwo na cigĩkĩragwo tugĩtumaga tugĩtumaga githikĩrĩria ngwĩre ngendeirio ngiri mũgwanja ndendetie kaceti inyanya hĩndĩ ndendetie mũno rĩu ringithania ngiri ithano na inyanya na kaceti inyanya magana manana ici nĩ makiri ngĩrwo rĩu rũcio nĩwe nĩwe kĩharo niĩ ndagwa kĩharo Naikuru harĩa hetagwo paki we nĩ ũkĩwĩra wakora ndambere nĩ twaina twahũra ceti hunjia ngĩhunjia ngĩhunjia ũtukũ nĩ nderĩtwo nĩ ngai ngĩhe ũhoro wa twana tũrĩa twĩrĩ karĩa kerĩtwo gakagũthithia itumbĩ korage kau gagĩgakĩaga ngĩrigwo atĩrĩrĩ ndĩraga andũ aya ngĩaria ũhoro wa ndawa atĩ nĩthomeire ndingiri ĩrĩkũ ndũrĩte macakũ mĩaka mĩingĩ nyama kĩma mĩaka mĩingĩ na nĩ maitho ma bũrũri marigiti mĩaka mĩingĩ thiũrũrũkĩte bũrũri ũyũ ndathire thukuru rĩ ngiuga ndikwenda ndamerire atĩrĩrĩ rĩu ndũgĩkia atĩ rĩu nĩwarĩkia gĩthomo nĩ ndahoya twauga akũhehũra nĩ ndahehũra gwĩtia mũhothi nĩ ndahehũra ngĩra mũndũ ũngĩ ũmwe njira nĩ tabana kĩingĩra kĩenderio hau abenderio cio ngĩma abe ũke nĩ ndahũma nja nĩ ũgũtũtigithia wanawe nderirwo ngũtũraga rũra ndigeteithia aingĩ ao acio rĩ rĩu mebĩrĩra acio aingĩ ao arĩa manyonagia mebĩrĩra ndĩrogũra gũtua itua mĩrĩ ngĩtua itua ndikendia ndawa tondũ ndikĩrĩ na kĩheo kĩu
Boriga injiri tu e hotie. Hotere kou. E honi honere kou. O mwode yo yore. Dile hale anani mire dare. Gojila wadi. Nengo mwone ya kanidoro hana. Dawaka koro wakoro wa. Nadwa shia mwere. Masoka usoka hale yade. Mire dara ukwero tu itu ya. Taura gai nyegu taure na kiloto. Tukatira gai. None yore agweka. Hota. Duga shokie. Nore kia gugure. Dia zira muna itaini takiradi mwaka yajako. Natara kia unyape kushokie anduza nini. Itana shokia kiradimu kia chakubule. Itana inare. Tora ikara mweki. Na mire nyabula. Kuhu ito itura remwe. Na karaja. Garide. Eno yoka. Shikia bila yoka ike. Yeta ya dhate ya dhate. Na wena pepite nyoko ikira gari ya dhate. Kuhu roka. Aduma keikeha. Rea kana weki oneka. Hale yoka hale KBC yona. Kero naba inyanya. Aduma kehanyuka. Re unadari ikagare. Na meko ujida. Nike thadhiye nyikire. Na nyita gite. Nero wa mire nyabula. Ah. Arugiona hane toko heke shara toike rugu. Na torode maka kadano hane duma mtu wa ikinyone gari de. Nye gezi na dhuza genyita. Gazi isi shana goku. Shia kwa batiri ya merigo. Gechuha na yo gezi ugo deiguru. Geto wanyela mulago ine. Na yake kone ya kinya stage. Gezi kwa hiyo rugu nyike na kemudu kagi ike uoko. Aki guzila kile bada genyita gira arwele. Hale mahe mboke. Wage do mwono wado mwono wo. Hale da ikadire zi ugu noni shia kwa maharagia. Da inamiri ugu gira gai. Tene na tene. Dika hanyo kira gari. Rege. Na ni deta muhetua. Yau ga igana ga ikira. Yau ga mebiti waka koro uhete. Na jikarete ugu gari ni. Listen to me, Mary. Madia zire muerita inda takirazi mwaki ajaku. Moturi wa muiru gai ya muere na amura azime. Na Ibrahimu ure ya ibu. Ura waku ile. Ni omo ya ine. Aki muheti ya rueboru. Rua hura goro keigiri omorori. Aki umia. Omudu waka kagoza. Omudu waka kagoza. Tara. Doke liri ogu. Hatare guwa koko wakwa. Ona daina kirathi mugi daina dware bitu tena kukuonia gukira kwa ngai ni kuhutwo andu mathi ku ndarega ni ndarire ndina mutumia nyina wa mwangi na de pastor wa gutaitiriri wa kwa muno ditiririo maguta no ni nyoba ni ya thamu ni ndakoma kwene miri mieri itanda tungomaga gitini andu mutu nyina wa mwangi agoka kaisha ngari ogachoka toro ginya besa cia rumudiri no ni ndaregera kwa ngai no ri muyu ye kanithai ono kyaine tikonyitwo danyitiro ni mwene ndetwarire ndiendeire ndiungerira asa ndingirira asa ndingirira tondu ni nie ndetwarire ndiendeire wow who made it utamutiri her how daina kirathimo daina ndware bitu andu amwe ma presenter mau makameme mathi inoro kameme ke yatharu iboro wakwa ke maine na ndu ari bitu rukihurwo ni mundu wothe rwaka rwiboro kana rwabata hare kirathimo ki acha kubuge ko nginyetie ri ndona ino ne adida tideka maki mainoro magichoka kameme no aya kameme magikiria no inoro magihura ndabata ndarute ire besa dere te mo dere te presenter ri yake ndu ara kwa media miaka 10 nena de gwacoro dada kita application ni utenda kukuni ore ngai atwaraga mundu watu aitua miri na hitira wada kuona thina ugathi gukugucia mwariria ni tatu ira itua gutura kwa ngai uone ore ngai aka agutumira mahuru guku thina ini yo babuloni neno riu umenye ndu babuloni ugo uga no gacoka guguo ni no maguru no moko guya na jetana iguru no ndera ngwira atiriri mark my words today ni kure ngai ungi o uria ni agugucenjeria kirathimo akirekere kanino na ni maruga o ni mire anga ni be anga ti be anga ni tana ni take ye tondu ki kira iki kuira mire bito ni gutwa itua ndukama kino ndu tigara we ta uraira oto cia ngai o uria ngai agoka o uria ngai akienda guka kona ku juari o juri ati ngenda kuria mire atiriri before tu hutire biboru mire goronia ni ekore ni inamuka yeni mie rewu ndoka gukwa kiri thibitari ngukaga ni ngoro yaku ni sawa wakinya gucokia nguo tugete nginya kwi bishop asa ni na ithe dia kiru ndu mucokeri nda gucokia tonda mwi horo wa danieli wet ni atuka tene arauga mawira atiriri arauga atiriri andu aya maramuhe mawira ri maramwira no nginya ukoro na nguo iria nigetha tukuhe mawira na ni ngauga atiriri ndamuhe example Shia dagio naka na yo bia ni shia dio maita meri to ria Jehova to raga muyo. Shia dio thuko ici. Ngine ya gobia. No dia didi ya gatatu. No yo ni yo yo. He ni yo yo.
kanitha ukae wakitwo ni andu ahutu na ni kioneki giki to ni ndauga ni ngatungatira ngai ona ndaga kindu no ni ndiratu kiu kini ni turagana na ngai turagana na amirime eso kora ni turagana na uri ungi ngoraku atire ni ndimucokerie o kiu to ni igua acio marakuhe wira wicokete ni getha hindi yo ritwa riaku rirathuka mwena uri rakuhunia ri ati tondu ni wira uri ri wikage kiundu gitahana tondu no wikire nguo icio to ria comedians mekaga no na tondu ni wira uri no ri we mentality cia nduti hana uguo ewega tatikia ngai wone ngai agikuhe wira utagwikira nguo icio ugutungata uhana tatikia ngai haha ni ni njui mire bitu na ndire na we ni ndie yugithagia na ndire comedian ya muthemba ucio ni njui haha ti kwaga mundu umwe tu ngai angiringa kiama agwite na kunegera wambiriria wira waku utaguthi kugathiriria wa mundu na ngai agukuria ri kuma hau utuike ngatha ya Jehova to muhaka wikire nguo icio nigetha uhune tondu we ungikira ri taru no wekire e wira one no ri we no ngika atia andu marona mbica iria iria kamera ta ino na nyamu ya Amerika katari yahona ni gira chokiri oguruki uri no na mwana uyu andu muna marakendera nigetha o mahune tu he mwemire bito mwana uyu nigetha we umutangathithirie kindu ahune one kiria rona yo kiroroya no gitire muthingi-ini mwega e wega tareka uguo ngai oke na ni njui ni aguka na ni njui ni agwika undu okay he no twarie by the way ni matha tutari ndona no twarie riu ri bishop gwenda waririe andu aguku online aria mathikagiriria miri miri bethe na rumiriri ngi muno kuri ma mutauraga na njira different kuri ma mutauraga na njira yo rogo ya gwikira nguo kuri me kumutaura no guo hana na kuri aingi muno ukoraga ni marende nginya kumwingiria haro ini citari necessary no gakora miri ni ingiriri ringi drama ate gufati gukorwa kingira no nyende waririe andu online iguru ringi miri wahi rora ni gwihugura nguo ya ndikopo kwariria mire wa hese ngwamba kwariria mundu o mundu makiria ruriri rwitu tondu ruraigwa ni makita muno ruriri rwitu na makitio ni riri maigwa mundu ni murwaru ri mutirathie kumurura thibitari no akwa ri mugiaga na WhatsApp group andu anyu matari makuona ciana itakuwe witatawe no wakwe cuka na bisa yake dikitwa last rest in peace auntie rest in peace huka rest in peace shosh atrere no rege mutumio oyo mundu oyo akwa ri no scan ya kwendaga no dawa kwendaga no thiete kwendaga ngiri 30 no mwahotha ngiri 200 kana mwahotha ngiri 100 mugambo cio damu thaitha ta muthinjiri tigai tuekai andu agutiria gikuo tigukenerera gikuo gutiria gikuo ri gweka atia kurugama mwanyaini mutiria mwateria gikuo ri mundu ndukamuteithie nigetha gaguteithia ri no ngai ni agoka undu ucio ni ugakuhingurira murango handu ona ugukumira murimu we wagae kurwara ti tondu ni uhoyaga no ni undu wagegokimwe wekire kira kingi ni giki hau ndonera mwanya hari we nigetha ndekirie heme nigetha ndehe andu aya nie ni nyonete mathiko maingi itanakite kugia keri ngona budget ni nene muno no nginya andu aya mbeca o nginya kioro kirathie gwakwo muthenya ucio kia muciari uyu kia mundu uyu tugaconoka gai tondu ni njitanitio na mundu ucio na uria njui kaine na mbia iria ndinacio na makari maria twarugamia na ti makahaya ni maitu no kwa mundu uyu na ni wanyu ri nigetha tugatamburwo na tuganwo na witu handu ugeithanie tondu wi celebu na wiki andu aitu ndamuthaitha ndamuthaitha tiganai na uro ucio tuekai akugiria rugamai mwanya-ini mutirie gikuo no mutikende guthie guthikana na indo cia goro tukana cambe na batu mugithio thoni ri murahotha mamilioni ma mbia na mugeka mo WhatsApp na ikudia ciothe mwena cio ugacoka ugathio karaceria mukaria ngiri 200 mugacoka mugaracia ngiri 100 ndamuthaitha nikio mitino ira mu mathutha mukiwande kirathimo muragira ona kaba muthie muri andu atano mutwarire muciari uyu wakorereire mutumia uyu mucoke uhe muhiriga wa uri na unywe na uthugume kirathimo tigai kuria nyingi ukira ira muraracia ndamuthaitha tigai kuria nyingi ukira ira mwegate iyo ira muraracia riai tonini muracia nyingi akoro we na ngiri 30 tu kana 20 tigagwetha andu nisa ni ngima etha thuri itura atatu na atumia atatu at least mutware ngiri 15 ii mugikuwe ngiri 5 ii iria mukaria
hau nä ndehera ke njoke rä u he mä rä tondå å cio nä må nyitanu akorwo we nä å raheaga mä rä wä ra ti mwä humbä rä ucio å rä a atå maga å må he wä ra nä må gamba å rä a raumaga thä inä wake ndagå thaitha atä rä rä na ingä thaitha rå rä rä rwitå angä korwo rä u no ndå ngä he mä rä wä ra rä mä rä ena kä heo kä u rä tigä a gå cenjia ariä ta no no weke å ndå ndamå thaitha angä korwo mwä kuona nä mwonete mwarä wa ithe witå å yå humbä rai njaga yake tigai gå thiä å kå ra njaga ciana cia nuhu nä icio iria ciandä kä two tå ä wega cianake nä ithatå no å mwe tu nä we wonire njaga agä thiä akä aragia erä makä nyitanä ra makä humbä ra njaga å ngä korwo wä na hinya na wä na å hotire na nä igua no å teithie mä rä rä teithia mä rä å kana må hu na å kana må rä ngä ti wä tagwo ngiri ciaku ithano ngiri ä mwe må humbä re njaga reke mä rä oneke ngatha ya Jehova agä tungatä ra Ngai na agä gå teithie no ndikwenda må mũhe wä ra acio atä tå tigå kwehera no å cokirie maguo macio ndagå thaitha nä wekaga wega nä ahånaga ä no nä atä rä rä mä rä nowe na nä akwaria wega nda niä no nä warå ke mindä kara na itarä no nä warå ke mindä ona ingä ruta kä remba gä ngå korwo ndä o warå ke mi nagondä o må honoku akorwo tikå gwa ngwä te atä rä rä warå ke mi nä we waragia thä inä ti kä remba kä aragia na tikara yaragia nä ni njaragia na roho wa Ngai å guo mä rä nä mä rä ena nguo ici ndaihu na irä njirå na irä cia whaiti na ndå rä wona mä rä agä tungata e thä inä wa roho kanitha-inä na nä njå nä å rä å ka rä mwe nä å rä må kora gå kå na akorwo ndå mwä wega ndagå thaitha na arä a må rarathia gå tungata kå rä a må gä kunåraga nä wona kå rä a tungata kä heo kä u rä kä rä kå rä a ngä koragwo kiumä te gä tiragä ire rä u arokire kå u so ingä arä ria rå rä rä rwitå na inyuä ma friends ma mä rä eroneria tv ici ciothe na tiktok ciothe arata tv ici na arata mä rä if we join hands na mahoya na kä rä na mä rä nä wambä rä rie kawä ra ga ciringi ngiri twendi na o ä kore wä na mirioni tondå må tä må nene wambagä rä rie na thä å kambata ndå haicagio na igå rå gaikå rå ka na kä u å ngä nengera mä rä å må teithie mana rå cio rå ngä mä rä ciana ikä rä a na ikä nyua atagereire njä ra icio rä ona wä no rä kinyagä rwo nä kä rathimo that's what I can say nä twakena må no må no må no må thenya wa ira mä rä ndararä cawa araugä te ona ngai nä atigana na ngai nä guo araugä te ona må ndå na akwä harä a thutha na ngwendaga kå må rä a wä na kä ria kä ngä before mä rä a ugä te ciugo cia må ico tondå ona nä kå ragä tuä kaga atä mä ri ira hwainä ndikwenda kå gweta må ndå no nä kå ragå tuä kaga mä ri atä hena må ndå atä ngaruma anga nä gå kinya igoti-inä na maå ndå makinyä te hau rä u ngwenda kuga atä rä rä eroreri aitå a ihinda rä rä na arä a må gå ka thutha å yå twauma tondå nä å gä cokera å ndå å cio å gå ikara hau rå rä rä rwitå nä kå rä kä ndå gä tagwo borithi na borithi rä gå tithitangagwo marä a mega na borithi ob ciaguo ikoragwo iria iria njå ru thaburi yugaga atä rä bebte tigai gå kenagä ra maå ndå marä a moru kenagä rai maå ndå marä a mega ingä enda atä rä rä mä rä oka hau tiga kå må ria hau kä anda atä rä rä å horo wa må thea atä tiga å horo nä getha kane mwaki angä korwo bini ä yå wa må hutie tondå nä ta må ndå akuithä tie å gacoka kå må ria ciugo cia må ndå å kuä te ndamå thaitha ndamå thaitha na tondå må ramenya tigai gwetha mairage please ta må thänjäri tigai gwetha mairage na nyå mba ä yo ä no aca he congratulations muonie nä atä å ngä agä ka tondå nä njå ra mwä kaga tarä u nä he må ndå wandä kä te kaå ndå akanyandä ka å ru ngä å ria nä andå mahå ragia warå kä ami nä waigua må ndå wa gwä ta ngoma ngä må ra ndå na nyitanaa nä akå njä tä te ngui rä u akä rigwo kaä warå kä mia hana atä rä u å kwendaga tå discuss kä nawe mä rä witå wona må ndå akå ria uga ta baba witå å rä a å njiarä te augaga njukå nä mä gathe ya itonga na mokwaria kuinjä-inä inä atä rä rä mä rä må kwaria må thenya ndari atukå makome mä ario yao ndä ngä gire ithuä tå tå ranie ndari må kwaria må thenya na mwaria å tukå no nä ndamå thaitha atä rä kä å ria kä rä a ndorio nä my sister tigai kå gucia mä rä kå rä a kumä te
tigai kumu tigai kumoria ciuria icio muria tiriri urenda gweka atia tuguteithie miri niki utari nakio ni wira urenda ni toriku ingikuhe matano meari ingigweta uke twendagie kahwa nawe utuku na mikonye ri no uhote one maundu maria mangigocithia ngai na ngoro ino ya mwana uyu ri yahonoka ri wina igai murinde kai agitiria gikuo kia hacorucu nake agiikio hau hangi agituika munene tiriai mere kanua gake kwaria cia muci Mary, shiko shaku shamu shoni deko tu kile kile ria. Ah, abere ni yana dini na siwo. Tado do iri giari ya. Siki ali dio siyo the siya vira. Ne. Mary ni yana kure tu ukide te hide ine ne muno. Na gutira ali ginya na drama shi online. Na ni yana menya dai shi hali ya drama shi kini te. Shiko shaku tado ne tu akinya kure bishop wa rokemi. Na dai shi ne tu gutiga na nake. Hihi kura duare yana kure tu ruite nao. Na dai shi ne wakuro kia radio na gwe shi de goro ya kunejega. Ah, hihi ogiuga ogimera ati ya before na madhiti to the next step. Okay, ni dikwaria ndeto ciao. Ngwenda mundu ekioria oi. Tondu ndingihota kugiriria mundu eke kuringana na matua ma ngoro yake. Tondu ni ndina uma wako oria ni njui. Na ndingihota kwi mabishano itangienda tutinde tukiaririria ngakuhana. Mundu njire ri arenda kugerera ri ni agerere. No ni nguga atiriri. Njukire gwi baba itu. Na mundu akinyagwo itheri. Gutiri kindu atangiheo he muinyu wa rwimbo gwitwa Isaya Ndungu ainire rwimbo mena mundu gwitwa Sofinga akiuga atiriri ati hindi imwe muthuri ari ndereba wa ndege na mena kana gake agikua kana gake agagacerie nigetha koni uria ndege ithiaga no kieri ndege iriera-ini ikiambiriria kuinaina nako andu aria makuitwo makiambiriria kuga mbu no kana niguthekaga thekaga tondu ni kamenyaga ati baba wao niwe ndereba wa ndege ino na nyitite ndege ino gutiri ugwatia ngiona tondu e moko-ini maithe riu ngwenda kuga atiriri ni ndi moko-ini maria mega na njokire moko-ini maria mega na ni ndiramenya uria unyitiire kibara ni kungijia kuria ndirathii na ciugo icio ahe ni ngucinyita na ni njui andu aingi ningi no mage kunjitikia tondu kuringana na uria makinyonete kuria gwirwo uyu ndangiitiririe magutara butukino kwenda kuga atiriri esigo nderwo kuria riguthii nguthiite ngetwarara maguru bakwa no uyu baba itu anjui kuma riria nyuma cukura na hindi ira nginya ndoka gutuika nginya mugeni nginya nini ndirikanaga na ndariganagirwo ni uhoro ucio ati anyonire ngiruta mbia ati nugamite ta mugeni akiigua guita maitho andu ai maitikire ii akiuria uyu no atuika mugeni ati uhoro ucio kimutukania nginya hindi ciothe angiahunjirie kanitha no nginya angiugire kiugo kiuga we kwi maundu maria ngai agwikire kwi hindi ndarutite kiremba ngaikara na kuu uguo ngicoka ngicoka kanitha riria andoririe uguo tikarite andu akinjira we niwewe ukahaha ni uraririkana kuria ngai akorutire ngimira ndiraririkana ngija ndikwaria kiugo kingi nawe thiwarie na ngai waku umuria uguo wiikarite ri kana niguo kwagiriire koguo undu uria nguga atiriri ni ndi moko-ini maria mega na ni nginyite kuria nii ndirathiaga na njira cia ngai ndungihota gucimenya tondu ona haria turari turaririo uguo turerana riu uri hakinya hari tugwika ndiuga atiriri ni mundu uria njui no arukemi uranjira muhurire thimu tutiraikarite thi handu na inyui muhurire thimu kiugo giake aranjirie rucio ri uhurire thimu tukonana ithe ngai ndagikinyaniria mahinda ngwira kuga atiriri ruo na mathina na minyamaro ni ndiraiguaga ringi mundu akinjira miri ndugacokie ngui icio ngarigwo ati riu aranjira ndigacokie njiki ati niki kingi aranyoni ngiika no ni kuringana na ciugo iria ndaigua cia njokia na kuria nguhite ati timibuto ndekirite ona riria nyuma cukura ni nguriaga na nganyua na timibuto ngwikirite ona riu mwathani ni kumenya uria gwika nani ni ndu andu acio mwakorwo he mundu ura cinuritwo na karumwo ri tareke njarie ta muciari korumwo ti thiri itikira ku withdraw maundu macio mothe na korwo he mundu wina namba yakwa ahurire anjire uria arerirwo twarie nawe ni ngukania miri
na nä njå horo å cio nä å kwagä ra hau å gå kinyä te rä tondå nä orä ra harä itherä na ni kå coka nyambatie kå rä a igå rå ihoya rä rä u må rekere må kä one ha behalf nä ndauga nä cori handå-inä hake å guo wä rä two å guo wä kä two kinyia hau menya nä ciakinya kwä må thä njeri na ndirä må thä njeri wa gwä tua na ti mbeca ndarutire nä getha njitä rio maguta nyumä te kå raihu ngä gakinya haha na ruo rå ingä na mbara nyingä na ndirä ndagera njä ra ä rä a ngai atangä enda nä getha nduä ke pasta nä getha nduä ke reverend na nduä ke bishop å må thä njikarä te nä pasta mä aka ä yo ä tano na ä rä na ndaitä rä rio maguta ndaikarire mä aka ä ngä ä no ä tarä ndä ratuä ka reverend no kuma 99 mä aka ta nana ndä pasta itarä ndä nä getha ngoka reverendi nä gå tungata ndungatä te na ngamenya magongona må the ngagithiä ngä kä ragio nä athuri igå rå rä a aria ona nä getha nduä ke bicobu nä kwario kwarä rio uganda gå kä arä rio kå rå gå ngä ngä tuä ka bicobu nä kå ndå ndaregete må no kå rega kå rega å kä ragu ga atä rä rä menya ndatå icio ciothe mä rä aragå cinå rä te ararä tie rä u menya rä u ti mä rä å cio one mä rä å ngä namba yakwa onakorwo nä må kå heo nä aya njä tahå rä ra njä ra ngå kanä rie ikinya rä u rä ngä wä tä kere mwana arä kå rä ra kå rä ithe ndakinyagä rwo na thiri no wagå kwarä ria å ru rä jehova arohoreria ngoro cianyu onaguo ararä tie å ru noguo akugä ira å ru noguo akwä rä te menya ti mä rä å rä a mä rä å rä a niä njå ä no kä må hianano gä gå tonyete thä inä wake kä agerera kanua-inä ka mä rä å rä a original koguo må rekerei on behalf nä ndauga nä cori må må rekere na nä må thänjeri wa hoya må må rekere reke twake mwaka ũngĩ mwerũ. That is my parting shot. Na ngwĩciria tå kå rä kä ria hau by the way tutigå tinda tå kä ongerera å ndå å ngä nä tondå bishop nä aria na aria ciugo cia kå makania må no na tuma na bishop wa rå kemi ndiå kana namba tå mandä kä re hau kana nä å kå mahe namba yakwa nä 0722 33 93 8 0722 33 23 98 na page cia Facebook. Ee jitagwo Facebook ni ukongora Bishop wa Rukemi na Penuel Faith Church of God. Bishop wa Rukemi Penuel Faith Church of God ni ukukora ni ukukora ri wa Rukemi kuo na Penuel yo ni guku turi guku tora guku tokeire guku gitagwo Mushatha. Mushatha ihare ya Mushatha Primary kanitha wi hare Mushatha Primary School umete na banana okumira Mushatha Primary umete na rwaka okumira Mushatha Primary leu ni ugwitonya adwa aya ngia guku itura ni makiyi guku niko kanitha wĩtagwo Penuel Faith Church of God. Na ithuĩ nĩ twakena mũno Bishop na toguo nĩ tũgũcoka o rĩngĩ tondũ gũtirĩ ũndũ wa kũtwarĩrĩria na tũtinarĩrĩria nginya ũhoro wa kanitha kana rĩngĩ ũrĩa kanitha ũragĩthiĩ na mbere no nĩ njũĩ Ngai nĩ ũgũgũteithia na nĩ ũgũtũhe mũthenya ũngĩ. Rĩu niĩ ndirĩ na thĩna mwarĩ wa ithe witũ. Tondũ kĩrĩa mũrenda ndĩ nakĩo no kũmũnengereria. Ngai akũrathime mũno na nĩ ndakena mũno. Mary, ndũkĩheane namba yaku ya thimũ na page ciaku nĩ getha tũhinge video. Okay. Page ciakwa Facebook nä Mary Heze Ndongo kå rä a YouTube nä Mary Heze Ndongo TikTok Mary Heze Ndongo kå guothe ndä gä taga mä rä wa Heze Ndongo namba ya thimå nä 0722 85 44 29 0722 85 44 29 na nä wetä kä ra må hera wa Bishop å kinye ya na gå kå nä kwa Mumbis TV oro hamwe na gä keno na nä njitagwo Mumbi Wachira nä tuga nä ngatho må no nä we watwä rorera nä tuoya o kahinda we na nä njåä nä tå gå korwo tå gä gethana na Bishop wa Rå Kemi nä getha tå korwo tå kä menya merä kana matatå mamwägiä må thenya wa må thä tå kwaragä rä wake na må ndå gwä two mä rä wa Heze Ndongo wa kä rä kia kuona video citå mä kaga cio ndä na oho nä å ratå tä gä ra yakw inä Mary ararä kwestä må hoere Ngai mwene inya wothe tuhonokie mwathi witå thäinä wa rå gendo rwitå tuhonokie mwathani nä tå gakena twatoria no tå kona mwathi Jesu muonokia nä agoka kuonokia mwathi witå kä rä ndä gä a gå kå thä gä koima å kombo-inä nä tå gakena twatoria na tå kona mwathi Jesu
Jehova ngai ithe witu ithe wa muhonokia witu Jesu Kristo mbere yakwa na mbere yaku ni ndakunehera mwariguo miri ni wa muyo ona atanathie ndanyina niguo maandiko maku mekuga ma Jeremia mweka muhrika inya leo ninge theine wa Isaya mirongo na ithatu ugete ndakumenyire na ngigweta maritwa na ngigutua ni kuri uria watuete miri muthenya uria nyina na ithe macemaniria mwanoyo agethunga ndaya nyina wao agaikara meri ire ikaragwo ndane mwana agicoka agiuka gukumuhuro wariwa ni wa mwina ni woi muthenya wa umuthi ndaguthaitha utora uturaga ndure watweka ngai guka ndure watweka ngai mwanake uturaga we ngai baba one hinyora wari naguo kiambereria noguo we naguo na umuthi ndahoya uria wobire mere agatweka gutire mahinya ma gukuthi no thamaki wa gukuthi ogoteria mere gugatweka kira waugira gatweka Jehova mutora muoyo leo ninge no muheta keho na kira wa muheire mere akeho no kio geke omothe ne kiuna ngeirwo the ni uri hamu okira koiya okira kunuha no kira kuraga maundu maria ma mere mono hetwo da hoya o mothe Jehova tore uturaga muoyo umushokereria ihinda riakeri Jehova kira gya ke kiurite ugicokie ne kuri hinde Daudi mako yetu na mata hono ne acikenyerire igicoka na ciake ciacokire na ciatho ciao hedra roti agoi agutahetwo ataho Ibrahimu ni amumire thutha na mama kinyera macokire na roti na indo ciake ndo ciatho ciao riria cia Ayubu irathirire irathirire no racicokia no iracokia kendu na kenge tondu indo cia mundu waku keo kia ndungata yaku getihukaga na getiyaguo gigiraga indo ingi mundu waku ndathinaga no gutuka gutukaga taiganitie mundu waku ndatahagwo agatora ndahanroini ni mahinda maho ni iture hithete ni njata yehithire no muthe ni agurio ririkana mwana uyu ndiganirwo ni maria mothe aneka ndiganirwo ni uria mothe anaria no ririkane ni kuri kirikanirwo giaku nake muthenya uria ndoire moko maya na iguru ithe witu nundu wa miri muthenya uria ndaririire gwake kanyumba kanini ta muyecukura na thaici Jehova ni mutumia ukumenyeka ndaguthaitha ciugo iria ciaumire kanua gakwa ni ati ni uturie mwana uyu ndiakwiraga umuturie mukurino no ndakwira umuturie ndungata yaku no muririkana itoi mbari ciao ndacoka gucimenya thutha-ini thabitu ni arugamire rimwe akirugama na kigongona na atiagite ciringi yake haha turugamite iguru wa kanitha uyu mwathani turaka ona tondu ti muriku nake ti muriku vava vitu wa matuini ndaguthaitha ari othe mire ari iria uru watona mucio uria aingirire ni gukiranirwo ni kwehanirirwo wihio ucio tondu kindu kieru ni gikuraga na gikuru ni ugituaga kieru thiini wa ritwa ria Jesu kunura githima riu Jehova kunura githima kiria urakunura ira hagari na kihii giake tondu kihii giki ndungiretikirire gikue tondu ni kia muthirimu wa Iburahimu na kemere thabitu mundu ta mundu ni mundu ni wamethahia mundu ta mundu mwiri ni wetaga maundu maingi wetaga kuria wega na kunywa wega na gukoma wega oguo gacoka ugaitanga na ukaria no ugetea oru o wothe kirira mwariguo kirira mwariguo mweru heria kirekaniro akiuma haha Jehova mukunurira githima to maihuru rikimunengera kiria batarite winakio kiria renda winakio na kiu agite winakio ndoguthie kuhoya na gutiare ngai ingi mbere yo na gutire ngiona riu na gutikage ona rucio niwe wari kuri ithu tutari kuo na niwe wi kuri utwe ku hamwe nawe na nowe ugakorwo kuri ithu tutagakorwo kuo we niwe Oliver na niwe Omega tirira mwari guo githithira mutume agenda thayo muhingurira ndirica cia matuini muhingurira ndirica cia irathimo akiumagara na agicoka feva yaku iroge hamwe na miri feva yaku iroge hamwe na miri feva yaku iroge na miri thiini wa ritwa ria Jesu wega wa ngai urogutongoragia riwa ria wega rirokwarira kirathimo kia Jehova ngai ithe witu kirogutongoragia ucokerithia maathani mirongo iri na inyanya kuma imwe nginya ikumi na inya amukira ngai arokuthaithagia arokugirira indo bururi wa nduma-ini akurehere utheri-ini rurimi rwaku arunyite rugie na mucamo mwega na nigetha rwario ndeto iria njega riganirwo riganirwo ni maria morumira witu riganirwo ni kurwa nagerera riganirwo ni thiini wa Kristo Jesu kwa na gwitikia amen ngikurekererio thie ngari itwaragwo na icicio igiri
gäkä gä tagwo gä cicio kä nene gä thongo-inä gä gä tagwo toto twä rä twä tagwo toto nä twambata na ndere bagä twara nä getha kiuma å na gä thiå ateithagio nä tåtå twä rä no gä kä kä nene kä muonagia kå rä a arathi gä kä nä kä ambä gä kuonia kå ra warä cukå ra gä kä gä kuonia hä ndä ä rä a å rarä mä tandaro-inä wä kä raga warithikana wona nä we å ragereta gå kå na nä warä gå kå no njä ra ä no ndä cokaga na thutha hau orona na thutha nä gå thiä hathiaga kå rä a kwä na bata nä na gå kå rathi nä kuo kwä na å tonga nä kuo kwä na gä keno nä kuo kwä na thayå amen.